You watch movies? Sana. Ni nyendete ku watch riria ndi na free time yakwa, ndirenda kuhutia thimu, ndirenda gwika atia, ndirenda guikara thi ni watch. Ndina kiria huthagira. Niki ki huthagira? Kiria huthagira mwirore. Igi ga cai uguo kana? Ndireturira. Kana kawaini. Ngiciragia what next. Kana kawaini. Nako ni hutagia. Kuhea ni. Andu ingi muno ri expensive society ria ikuo thu ni roke thirite ri. Monaga mundu roina ta kirabu te mundu mwaganu. Muno. Ukumera atia? Riu ngugi ingikwira atiriri ndikurugama hanjuge ndinyuaga ni unyuaga njohi ni ndinyua njohi no nangikorwo no kinyue ni nyua ya mwana to ninge ndingi ya mwana ni nyua tukirathima mwana no reke ngwire atiriri andu ni matigage kuhura andu aria mathiaga ikama tuko tuthiete gwetha o mbia icio na mbia gutire ndikoka in fact even na gakutumira gwa ndura mathia ku thia thia maraihu ugira how is it true andu ni mekwenda meki ati mentality matigana mentality yo tondu imagine tunakuanga tumeenda kazi kama vile wewe unaendanga kazi Ndakugeithia murari wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinambe ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagirira ninje to ngugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu kwina angi manjitaga mama wa murio macio mothe ni maitu na tugacokia ngatho cia mwanya muno umuthira nyamo kireme kwa mekumogie mukwa wa Rainbow gukumena wa Ruiru na ngura muthenya muri uka guku nigetha wone maundu maria tukwiragira ni kundu ngihuruka na family yaku kwina irio cia kiriu kwina nyumba cia gukoma ni kundu guthaka ukocere mone maundu maria mothe tukwiragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nimwe ni tukwiragira maundu maritu andu makwa makigira thiini wa uturo nimwe ni tukwiragira maundu ma gugukenia macio mothe matumaga twitwo the Murio family, the only family with positive vibes guku tuthikagiria andu othe tukamwe mweke wa kwiyaria na guku tuturumanaga wira ugikona mundu akiruma no menyo cio ti witu ithu no kuhetuka arahetuka na tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guthi na mbere na gusubscribe na gushare na gucomment nitukenaga muno hingo ciothe tuthie na mbere ko twikwirira mieke yaku ya guthi na mbere ko kigacira tere ukorwo ukiheo ni Promito umuthi ratomukire mweko imwe kumagie kundu gwitagwo Konza guku nikuo Promito makoragwo mari na nie ne makete muno ni tondu ndirari guku kahinda gatari kunene na riu ndakora ati nyumba ni rikitie gukorwo cikirugama na ni kurika irarika guku ni kahinda kaigana muikarite ndari guku December oyikora ni hindi turekera mithingi ni turambiriria riu twi December riu umuthi ni mweri wa gatatu riu riu nyumba cia raini ino yothe within 3 months you can see wira uyu wothe na ni tuku hand over nyumba ici tuthia tuciakite na phases ndakwiria eventually turaka nyumba 200 riu tukirikiriria riu turenda ku hand over ici cia mwena uyu possibly by end of April ukigwa ngigwita ringi ukaitha riu tuki hand over how fast ndikigira tuma mutengere uguo Jukiuga gatajeti Promito wathia tajeti nyumba ici kuringana na uria twacetete ri twagirwo ni kurikiriria mweri wa 10 no ri tukurikia mbere kurikia mbere na to save in fact ri kwina conference iroka mweri wa June iroka haha Konza Technopolis City o guku right opposite haha na no twende makombore nyumba imwe cia ici ndio moke makomage guku tondu nigetha ikiambiriria ukiani ningi andu ene ngura customers itu menda kuhuthira nyumba ici ci ma holiday homes koguo ni cia gukomborithia na kuruta mamwira ma muthemba ucio na no tukiende ikiruterwo ikiambiriria gwituika cia kindu cia kiani so isi nita cigana ici ciothe mwambiririe phase ya mbere yari na 26 houses 26 houses phase 2 iriuke 50 something ciuke 79 cithi coke another 55 cia mwena urio na ciothe cigwakwa guku ciothe irakworwo guku tuguthie turutite wira ucio uguo mwako no umenyete ni ngugwitanga ici twambagiriria nacio ciari ma 4 bedroom these are all 4 bedroom na taire twitaga 4 bedroom hybrid ciari approximately 238 square meters nyumba nene na ni chokete tukamekira na hau thutha-ini tugacoka tukamekirira DSQ attached DSQ thiini wa nyumba iyo such that andu aria maraikara mundu uria wikuria ni wagena mundu kumuikaria nyumba iyo nyumba-ini no ndari thiini wa nyumba iyo tumitaga attached DSQ tuongereire thiini wa nyumba iyo riu gacoka tugakimekira nginyagia very nice laundry area
Rĩu kĩrĩa tũrageria nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo wa thitima rĩ, nĩ twĩkagĩra rĩmwe provision maita merĩ, nĩ twĩkagĩra provision ya gũtuĩka atĩ kwĩna provision ya thitima na ya solar. Nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo na challenges cia na ndĩrona andũ nĩ marathi maadaptĩte gwĩkĩra macora. Then nĩgetha tuĩke quite easy. Tondũ rĩmwe andũ marathi maadaptĩte ũhoro wĩgiĩ wa solar. Wa mbere ni just the initial capital cost wana wekire ũrĩ ndũĩ na ũndũ ũngĩ. Kũngĩ no gwĩthĩ mũndũ ũngĩkĩenda gwĩkorwo na cierĩ, no akorwo na thitima, no akorwo na nyamũ ĩno ĩngĩ ũrĩa angĩkorwo akĩenda. Tarĩu ni kwa mũhiano ingĩenda nyũmba ta ĩno ĩngĩ ni cost mbeca ta cigana hihi na ngũgera mũtaratara ũrĩkũ? Nĩ mũtaratara tarĩu nyũmba ĩno ya 4 bedroom rĩ, aya nĩ marĩire mũnyaka twambĩrĩirie no ũrĩa tũmeraga aya nĩ marĩire mũnyaka twambĩrĩirie gatene kidogo, so cost ya nyũmba ĩno rĩ rĩu ĩna difference ya kĩndũ mirioni 2 mirioni 3 na ti kũgwa ikũgwa igũthiĩ cikĩongererekaga ciongererekeire. Rĩu ĩno 4 bedroom rĩ is approximately 10 million, approximately 10 million or 11 million ya 238 nĩ ũkũmĩona kũringana na nĩkũ condition icio ingĩ nĩ iria ngwĩraga tũkĩra kana nĩ cotton kana nĩ what type of soil tũrakĩrora kana area kĩhana atĩa, maũndũ ma mũthemba ta ũcio, tũmaũndũ tũu tũngĩ tũnini ũguo. No igua rĩu rĩ customers aitũ a tayarĩ marĩire mũnyaka itiabatarire kwambĩrĩria mbeca icio, na no tuga last year irathio cikiongererekaga na last year turauga atĩ nĩ mĩaka 10 mĩthiru kana mĩaka 5 mĩthiru, turauga ũhoro wa 5 months ago aya nĩ marĩire mũnyaka tondũ mbeca ciao nĩ ciahotire gũcĩvĩka kidogo. Rĩu mũndũ no ũrĩa angĩhota gũtake advantage na hota gũtake advantage rĩ yone ya gũkũra. Let me tell you bata wa gũtake advantage na nĩgetha ngũgweterera kaũndũ kanini. Ũhoro wa gũtake advantage andũ arĩa maiyũkagia ũndũ wa tuĩka nĩ woka rĩ nĩ mathiaga mbere mũno. Nĩ ngwenda gũkwĩra kũrĩa andũ metagwo dealers mokire hĩndĩ ya Safaricom. Andũ acio metagwo dealers rĩ arĩa mokire nĩ ũndũ wa Safaricom rĩ niĩ njũĩ atandatũ wa mbere othe mũndũ wetĩkĩrie gũtuĩka dealer akĩambĩrĩria rĩrĩa Safaricom yambĩrĩirie ũguo rĩ othe gũtirĩ billionaires. They are billionaires. Mũndũ watuĩkire dealer tarĩ nĩ ũkuona ũguo tũrambĩrĩria mũbango ũyũ ũretwo wa super agents a Promito ũgatuĩka super agents. In 10 years to come, I can almost guarantee any super agent will be a multimillionaire, if not a billionaire. Tiga mbeca ingĩ angĩkwa gĩthũkũma na kũndũ kũngĩ. Turauga pure ya wĩra wĩgiĩ wa Promito. Iyo tugaga atĩ we wĩyandĩkithie ũtuĩke super agent. Na andũ arĩa mahotaga kũingĩra entry point inĩ harĩa ũyũ ndũ kĩambĩrĩria to kũrĩ andũ me mũnyaka kana nĩ mũnyaka kana nĩ ũgĩ. Nĩ mahotaga kũmenya ũndũ ũkiumĩra na makamenya ũndũ ũyũ nĩ ũkũneneha na makahota. Tarĩu andũ arĩa mambĩrĩirie YouTube magĩtuĩka andũ a mbere YouTube matigĩthũkũmĩte mbeca nyingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ me kũndũ kũmwe kũnene mũno na mambĩrĩirie oro ũguo na rĩngĩ ona ndamenyeka ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ andũ anene mũno nĩo ma advertisagĩra hakuhĩ andũ othe, nĩo show ciao ikoragwo na subscription iria ciĩ igũrũ mũno, nĩo mekaga maũndũ he ango ya kũhota kũingĩra mbere o kaũndũ gakĩambĩrĩria ũkona mweke ũcio no ka penetrate. Andũ acio metagwo dealers za Safaricom ni arĩa njũĩ atandatũ ũmũthĩ ũyũ. They are billionaires. Yes. Not millionaires, not multimillionaires, billionaires. Courtesy of Safaricom. No ikiambĩrĩria Safaricom andũ no thithigi yambĩrĩirio ta Promito pole pole agakĩ ona ciacindanaga na Kensen na kĩũgĩ 10 years later Michael Joseph agĩũka kũrĩkĩrĩria look where the company mũndũ gwĩtwo Bob Kore mwagĩcoka gũka look where the company is twĩra mũndũ gwĩtwo Mr. Degwa na no ũrona no irathiĩ na mbere gĩkũraga nĩ penetrated even other countries is the same way. Tarĩu mũtaratara ũyũ wa super agent rĩ yatĩ ũgatuĩka atĩ nĩ ndĩethaga he mũndũ mwe tũraragia nake na nĩ tũramũrikurutire nake nĩ araingĩria mũbango wa gũtuĩka super agent. Aranjĩraga atĩrĩ kũrĩa ndikwenda kũgweta bũrũri wake tondũ andũ aingĩ no ũkorwo nĩ mamũĩ no ndaikaraga Kenya no anjĩrie we arutaga mawĩra ma real estate na aranjĩra nĩ amarutĩte makĩria ya 20 years bũrũri ũcio ikaraga nĩ arutĩte makĩria ya 20 years ma real estate. No rĩrĩa tũrambĩrĩria kũ engage ũguo rĩ arona he is making money very fast tondũ angĩkorwo nĩ ũkuona 1% of the 30% ũguo andũ arĩa ũngĩkorwo recruitĩte in a month mangĩkorwo marutĩte 30% yao coke tuĩke atĩ nĩ ũkuona 1% out of it ũngĩgĩa andũ 10 marenda nyũmba ta ici cia 4 bedroom icio nĩ milioni 100 ona hũthĩra milioni hũthĩra milioni 100 no nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ makĩria ũguo ũngĩtĩkia ũguo rĩ nĩ ũyũ nĩ mbeca cigana that's 1 million
1 million. 1 million. Na nĩ andũ kwaria na andũ 10 ti andũ aingĩ we. Angĩkorwo nĩ tuge milioni 100 nĩ ciothe 30% ya wĩra ũcio recruitĩte. Na icio ona ndũrabatara gũkorwo atĩ warĩirie atĩ andũ aingĩ. Tũrauga andũ anini ũguo macokanĩrĩrio ũguo uge andũ 10 a nyũmba cia milioni 10 nĩ milioni 100. Twasimu nĩcio ciuma icio. Okay? Ona gakorwo nĩ woe 30% yacio. Na nĩ mbeca ũtarabatara gũcirago mũno tondũ nĩ njũĩ nũ. Nĩ njũĩ nĩ Francis, nĩ njũĩ nĩ Kahari mwena ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũngĩ haha ũguo like that. Na gũtirĩ mũndũ ũtarenda mwako by the way. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda mwako. Na tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna kĩea na mũndũ wĩna mũgũnda ũtakĩte nonga mũndũ ũrenda ũrĩa ũtarenda akorwo ndarenda gwaka no kowe ndarenda no ndangiuga nĩ arenda tondũ arĩ aĩko kwa promito ũrakĩrwo ũgethe 30% ici ngĩũrehage oro kahora na kana nĩ nyũmba cia gũkomborithia kana ciaku cia gũikara rĩ then ũngĩkĩgwatia kĩngĩ so they need to take advantage of the opportunities. Take advantage turarĩ oro haha na ĩrĩa tũreraga andũ ndora ndĩgũtũra igũrũ euro ndĩgũtũra rĩu 135 rĩu nĩ thiĩte ona ena mũndũ kuiga atĩ in the next 2 weeks igũkorwo 125 njoke njĩre andũ kaũndũ kangĩ gaka nĩ ũkuona ũguo rĩu thirikari ĩrathi maũndũ ma mĩako mathiĩte mekĩrĩirwo kwĩ o ũrĩa ũndũ ũrekwo nĩ andũ aingĩ noguo ũregĩrĩtagwo mũno kwĩ hĩndĩ mwaka ũrĩko ũrĩ mũritaritũ gũkĩra ũguo thirikari ĩgetha igoti thirikari ĩgetha igoti o rĩu gũtekĩrĩtwo maũndũ macio take advantage hingũra construction account kwa Promito monie kĩea nĩkĩo gĩkĩ ambĩrĩria gwĩkĩra mbeca o pole pole ngwĩraga andũ arĩa aingĩ twakagĩra gũtirĩ mũndũ wekĩrire ti andũ aingĩ mekĩrire 30% ciao atĩ agĩũka nacio o rĩmwe ti andũ aingĩ maybe noga 10% 90% nĩ agũthikĩrĩria ũguo meraga pole pole nĩ ndahingũra ndambĩrĩria gwĩkĩra o pole pole rĩu nĩ ndambĩrĩria kũigua ndĩ rũgendo-inĩ then eventually agĩcoka kũrũthĩria kũri ona ũkinyirie 30% akiuga tarorai mbeca icio nĩ cigana mũcoke mũrore mwaka ũyũ mone kana nĩ nginyĩtie mone kana ngũiganania na ta mbeca cigana no kĩmeri twĩna discount ya East oh yes nĩ tũrambĩrĩirie kuma mweri 26 March gũthiĩ rĩu all the way to mweri wa April ũgĩthira nginyagia ndagĩka-inĩ no tũrari ũguo rĩu twĩna discount ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account kwa Promito nĩ tũramũhe discount ya 100,000 for every project agi undertake kana nĩ boundary wall kana nĩ DSQ kana nĩ nyũmba teno agũkorwo akĩenda kana nĩ commercial whatever type of project angĩkorwo akĩenda nĩ tũramũhe discount ya 100,000 kana nĩ tũrakũhe 100,000 cia nyũmba ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩenda kwa undertake so please take advantage ũhingũre construction account arĩa maraugaga njetereire hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũtegwaka no kamũigua mũndũ ũtegwaka mwĩ hamwe na kamũigua Thank you so much, Asanti. Thank you. Tukacokia ngatho tisi no we have 10 houses they are ongoing. Kari tapani kamera kumoro ku you know murori amenye nete turoiga. Urugamite oro uguo tu kiumesimama tu hivyo. Wambiririo oro ku uguo ukiomonetie nigetha no mahota kuga ni mbica turekira. Okay, house number 1, number 2 uguo na no cirathi cirikiriirie uguo na iria ingĩ ciĩ thutha wake. Na iria ingĩ ciĩ thutha wake uguo. Ona tigana icio ciĩ thutha wake wa gwĩtĩkia ndetikirie. Radio the C word or Kahari. Thank you so much. Take advantage. Namba ya Promito ni 0729 506 506. Etikira kwa nili hamwe nao. Just have an opportunity ya kuigirira mucio gwaku. Thank you. Thank you. And finally, Terrain Africa Properties Limited. Gakunyita ogani thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũtũngane na mũgeni tũkũharĩrĩirie nĩgetha ũmenye marĩa mothe tũkwarĩrĩria. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Onongoro mikana ĩrĩa ndĩraheo haha atĩ ndakuria ciũria pastor ndũgũcokia. Ũmenya no nginya ũcokie ciũria. Gũcokia ngwenda irite kwenda ndigũcokia. Gatuĩka atĩ kwĩna mũndũ ũngĩkwenjera ndeto nginya ũheane iria ũteithwo ũheane. Matawe nĩ wenjagĩra ndeto mũno by the way. Kwanja cia kĩrĩa ni cia maũndũ maya. No maũndũ ma ithio na ndũkĩmendete. Bio
ngururagira ngauga piu wirigari to kwanja ndiraiguire he mirimu andu magiaga ya ukuru na tutikage turia ni ta murimu ta sukari ndwenda maundu mau uguo ni hindi ria we uramenya wi healthy koguo ukene hindi yo kuhota gukena wirigari nie iroko Bata nake we nake ndari itheru mundu uria akaunda komapa eri na ndio ndireke tuthuti twa kaunda thiku ici ni tutherete iri andu maratwitira gitko riu ngai riokite eri mafans mak ndombe tugeithie you look beautiful thank you ona tora tu ni twakirangi wega amadi maeli you athira ko mafans magoge wa Karanja Mawanjiro wa Waya salimikeni sana ndiendekire guku umuthe niwe wi riko njurio kiria ngurio ni kai ndirakirenga mwana ona gacwire kau by the way ni kega thengio nawe niki how are you doing I'm okay I'm doing fine ndiganite ngibutho wirigaini okay twatigire wonio irwa Gai kimekuramba girira wari no wariraga ndari na depression ya ithaa riri igima what happened ni gai neta gwathiete you know some of us ndiakuria muno andu matiui mundu ni maundu mari kwageragira butwo wira ni ta maundu mari kwageragira na mundu urarira thaa ici ni abutwo ma komereria mwari wa ithe witu tiga kumaka tware okuo na no ithugaya waiguire atia how ndu ni iguaga uru to ndeke ngwire gutiri undu tura mundu to menyerete ga pastry gwakorwo mawina ka musara handu gacoka gakieherio riu niwe na ngai na riwa yes tumenye riu kwanja riu menyo position ira wina yo ri ni wina mafans makurumirire na marakwenda ni ukomaugira uhoro ndia merire andu ni tono tukionanaga ye merire andu tono ndake ndarira mwihoko na ngona mwihoko muno tutiurane ona tutieturanwo nao by the way ona amwe matinotisaga ate Waya ni ahurirwo karamu riu njuri atiriri kaundu kau ni gagutindikire you know muno nie gatia ndindikire muno by the way ni ndatindikirwo ithaa riu rimwe ndirakwira ithaa rimwe tu ria kwamba kurumo online ukarumo nginya ngarigwa atiriri muthe witu na atura Facebook riu tiga riu muthe mami riu ariraga atumia gicagi atia ngai na ndirani karamise nini ngai karamise nini mwenene riu mukuru niwe ndaiguagira tha no ndindikire ithaa rimwe tu tona ni ndari na arata backup yakwa niwe ko strong we nawe ni ukoragwo wienjeire kaundu fulani yo plus riu nona muthe wakwa bote iria iguirio uguo njiririe ati acio no anae naguo ngukore kuguo kirira nona riu agikihe kiria ni kai ni cia burikiro tani gathimo wahurirwo ki asa mau ni maundu twabangite ni kiria kiani affectaga ri ni kubulo ni andu online by the way nio matumaga wone ta hena undu wa happen ema andu ni maruma ni nginya ni ndamakire ona hindi ndarugamire ngio kai njui kaine atia yani mwago Kikuyu agako tuko ndare nginya mpassion ireke ngwire tuka kaire tuka Waya ri ndakwira ndekiritwo tekiugo kimwe kwi wa Waya mafansi ari othe ndirageithagia ndi kuria show-ini na hindi mundu eri bagoni kanja tugeithie twina cucu ni turakuona mandikire ni athia karime ni athia kahike ni athie na kou akahike manumire ngai enu mafansi ndora ni thimakua no ritu tondu umuthi marakugira ngemi rucio no guo makwendete mama witu amuria wa kwibanga agakiria hanini uguo ni ugwitikia ka nginya na sundo na tuge ni athie na kou akarime ona arathekaga hau ta hiki kwanja atheka ta muguruki hera muraigi atithekaga ta maraya na matiuragio ni tumendete muno mafans maitu nio matumaga turie then riu ri we ni wakiote ku adapt na ihenya no no arigirwo ni kanyamu fulani we ndarigirwo ni ndingĩigua mundu thaa ici akinjira ndeigua ta ndina ka depression kidogo uguo ri ni yua kumuthikiriria tondu ni yanyitire kindu rona ndurahota kuria ndurahota gwika ati ni ndakihinjite na nuria ngodi mumasa wega na kuria no wire uriaga kari kathi atia ngodi mumasa ndiye ndeke ngwire gutiri kindu kiuru thino ta kindu gitagwo stress na kindu gitagwo thina ni kindu kimwe kingikuiga down muno ni werire mathini wa futwo
mamu itu ona amenyete tene muno tondu ni kurikia ndarikagia kiria contract yakwa so nio ni kurikia ndirarikia nio Saturday na ndigakowira riu kiria kia mu affectire ri ni kuigua ngirumo brother ciakwa ciothe makiurira makinjira ngai niki urumirwo online riu kau niho ni wiki kia ndiragia ni wega kwira andu aria marumanaga family cia andu acio ni makoragwo me online bio na ni twina ciana twina ciana na thuri twina ma crash yes imagine taru uri ni ukoraga taru ni ri ni ndi brother ciakwa nguru muno kungira ni athuri na ni andu serious nionire no unyandikiire kiundu au ni unjitire nginya mu makiria mu marai na duramaka we na duramaka we ona we duramaka we uramakira aria ni ndiramaka ni ona ngirugama unjete kiria gothe mbora gitine bandika ha thutha kana wezire nie ndimakaga ngogi witu ona nginuma no andu ni mabati mamenyage ati mundu ni ari family ni kindi muri horo wigie taru ni kenguhe karaga no ri nwe ni na ndaikirio nja kuria Inoro ni ndikana muno ndareha kibindi gitagwo unduire kaundu kau wagende ndagereire riu umenye kwanja kuria kwari na matharauta maki ni na ndierirwo riu we ni ukonaga hena mundu reka show yaku we wina gukunja ni mandaringio ni riu ndiraga ngukorwo ndiku ndimeraga turioranaga ku ndaringio ni depression ndaikire ta miaka iri we ona ni wapikire na ihenya mwenga ni wehariirie ni kiria njikite ri ni ndietikagira kindu gietwo stress ate ni ngorwo ate ni hinya muno nine mathaa meri ate nginya turakaranire na mundu ninaga ndagika nini kiria njikaga ni hiukagirwo na ihenya no na ni ndigana nawe hakuhiukirwo to nie ni ngikuwiri uyu ni ahiukagirwo ni hakuhiukirwo no ndigaga marakara ni ndigaga na grudge ndiholda grudge na mundu ndino ti ya guturwo by the way ngugi ati ndokuaniti andu ri namba 2 na andu ria rakua ri matiri no horo waku by the way ne maica mao maratwarithia ino ko kuwete mundu na nginya mundu ucio ndakui we urakua mundu ucio na ndakui ugakorwo we ni urereherera mirimu thina wa meciria na ungi wa nginya asasi ni utindo giciria andu matakui na andu acio no kuria mararia koguo ni stress ti umwe wa family yaku ihana atia family yakwa ni njega piu yes mundu ahana atia mundu akwa to ndirakirugira indi ndionire ndakwira ndionire na gathuti kage kuria mena kirubai na kagira muno thiku ici nginya nditurenyera ndona manjia guthera ndionire nginya ni murekira nguo shine turahumbo muno ni mundu gwitwo Saelium yindi Saelium ni aramuthondeka Saelium ni aratuthondeka muno makiria agatuhumba tugaikara twi smart mwana muthini niwe uroneka social media njuri atiriri riu wafutwo ri wathire ku okay ndafutwo ri contract yakwa yathira ciothe ciekira gufutwo contract guthira by the way niwe gomere ona ni ndire contract iri any time no ithire na mutikararuge iwe ona to we ngugire ngwire mundu wa kwandikwo wira ri mundu ndabati gutinda ukiburagira andu niguka kiundu ukerwo atiriri nyumba ni raitiririo mai ndukaroke auwe we mwandikete gutinda na ningi ona utari mwanditie gutinda ukiburagira andu muno ene beni ndakiuma ko uri ndaikarire ona ngai na ngikana kindu gitagwo mwihoko na ngiambiriria kuina tondu to utangathi ndari naguo ni nyina ha kuina wambirie kuina kuria waina kuri irafu-ini ngiambiriria gwitwo nake ngai reke ngwire ni ngai ma ndagucokeria ngatho tondu nie ndioi irafu no ikorwo ikinjita uguo tondu I think kuma ndauma ku no Saturday igiri tari ndakowira sure yes Saturday igiri ngai yake no menye Saturday icio nicio urakoragwo wira kuria ngai yake hingura mirango muno ndire ndakira uguo ngeciria ati ni anjikire uru ni ona nyonaga ni ngai na ngacokeria kameme muno ngatho tondu ni maheire platform ngimenyeka nginya ni andu itoi ni manjui na nikio ndauma kuu manyamu ona mafansi maku no magwetagirira yes ona mafansi makwa ni tutiri tura no tonanaga nao wega ta wega koguo kameme ngamicokeria ngatho muno ni kuhe platform iyo ihinda idini ngimenyeka to uguo noguo nyona ngai augite ngatwarwo kuu kahinda kanini menyeke acokia ndute is a blessing in these guys yes niguo ndoiga is a blessing in these guys iwe go ngai yaikira sometimes ni wega kwiraga andu atiriri ngai ni arekaga ubutwo handu ni tondu ngai ni arenda gugakwe platform nene tari kwa muhiano ni ati ikondu athire kameme andu mangia kumenyire uguo na no uriagira ona umuthi uyu no uriagira muthenya ona umuthi biyo tondu kwina andu manjiraga mamenyire kameme ngakena muno tondu ni yaheire kiria
ni aheire mileage nene na ni akoheire ritwa yes na ni aheire ritwa na njire andu atiriri mundu wi hau ndukanatinde ugitetia Ngai taru nie ndiatetirie Ngai no ndoni ni kiria giathumburaga ni kurumwo ngoria Ngai atiriri Ngai wanjigire handu hau niki ucoke unjeherie niki onumirwo ngura ni ndeka mundu uru no he situation ingi ngugi ungikirwo ni Ngai wiguithio ruo pio uturwo pio na wone ta igutakoragwo Ngai akienda gugutua mundu yes na niyo da how did you handle kurumo andu ngi muno nuna sometimes twarumo social media ni to breakaga tukorwo ni hinya tugate mwihoko we wahotire ta overcome na ihenya atia nike ndigũkũhenia ni ndambite kubroka mabrogas mothe brokete othe amuhia na kuroria brokete othe tondu ndari thi riu achini gukorwo down piu na we umenyerete gutinda wikeneire nduri maundu na mundu andu ni magukirira niwe mararuma also down ondagicokire ngiman broke toni andu mateithagia andu muno no matuteithagia kumarket yes kondu kakorwo he andu mateithĩtie muno menyekeri niyo ni kunjikira wakora mundu taranjui ni athia thoma ndirari kameme ni ndiraumire ni amenya riu ni ndiraina so mimi I appreciate. Do you feel like you lost anything? We ndeciria horo wa ku lost kindu ni ndena tai da lostire kindu no ni njugaga atiriri ni okay andu aria me mĩciĩ aria maonaga TV thaa ici tondu baithe TV thaa ici ona tuge itireka ati muno ta online baithe taru ukienda kuona news ri nduroraga news ni cia kiria ma bloggers kana musenene ko nikiarauga muhe amaingi nikiarauga kururia nikiekira yani business ya thaa ici ri TV stili na kĩrandi yake nguhure tondu nikuo koragwo no social media is doing well yes social media niyo thiko ici iraria muno koguo ri ni nyonaga ni kirathimo kuma ku take nguri atiriri riu thaa ici ri wokire social media and most of the people they are ignoring social media social media ni kuretwo yuteithio munene muno kuri we muno makiria muno tondu ni hotete nginya kurichia andu ingi makanginyira ni na muthuri wakwa no akiona ni wa online tukahota kumenyeka uguo do you earn something from online Nide na YouTube na YouTube na muno na mundu ndakaingagire online ati wani tie bia ikoragwo ku tatu wambe umenyeke wonekage ati mundu ucio ri ni mundu wikaine na kungigia kaundu handu ni ugwitwo endia ritwa kwendia ritwa mundu ambe oke kwi andu maroka online wiciritie ati bia ikoragwo kuo nginya nduraruta wira wikarite thi hau na online asa online no wendia ritwa riamenyekana ri then pesa ni cikuma any like brand ambassador ni ndura Kenya na de kwa Amco Properties kuturuthana muthuri wakwa akigwe ndina mundu gwitwo Sir Eliam turaruta nake so no njuge ni ndeithĩtie muno murage na ndikimwona gwake murage ni muthuri ukoragwo kwo no konde gukiurite akaria na kĩnjema ũguo ni arona ngaritwo ni rigithire only my friend muno murage wa Modern Pacific murata wa so wacokire we wira waku ri rutaga mahindi ni ma weekdays rutaga wira uriku ni wira bakwa ko wa gwetha wira weekdays taru Saturday no raina ku Saturday no ndiraina kundu gwetagwo Kutus ni ndiraina haria Githurai Friday Good Friday Githurai J44 njoke Saturday nyine kuria kundu gwetagwo Kutus Terrace Wedge yini we na mbeca mwana witu asa ti horo na mbeca koguo nie wanjurie kiuria nduta wira uriku kuma mande nginya mringo ngietha wira na kiuria gikinguragie ni atiriri andu ingi muno ri expensive society ria ikuo thunira ukethirite ri monaga mundu reina ta kirabu te mundu mwaganu muno ukumera atia riu ngugi ingikwira atiriri ndikurugama hanjuge ndinyuaga nyunyuaga njohi ni ndinyua njohi no na ngikona no kinyue ni nyua ya mwana to ningi ndingi ya mwana ni nyua tukirathima mwana no reke ngwire atiriri andu ni matigage kuhura andu aria mathiaga kama gatuko tuthiete gwetha o bia icio na bia gutire ndiroka in fact even na gakutumira gwa ndura mathia ku thia thia maraihu ugira how is it true andu ni mekwenda meki ati mentality matigana mentality yo tondu imagine tunakuanga tumeenda kazi kama vile wewe unaendanga kazi yako na gutire ni ona ingitua kumeputire ona iko kirabu ni gukona maundu maguti andu atari ni maundu mau tatu tungirekia interview no nguge
muthe witũ njũri wa maya witũ arabu Uhana atia? Uhana atia Noguo nĩguo ingĩenda mũno. Ona kanitha-inĩ tũtikĩigua those stories. Ona kanitha-inĩ no gũkoragwo koguo andũ matigane na kĩrĩa na tũthiaga wĩra. Ndĩronire ka video kangĩ ka andũ thaa kenda kĩrabu andũ marekĩrwo nyĩmbo cia worship na makaina. Koguo nĩ mũinaga worship kũu. Gũtirĩ kũndũ gũkoragwo yani na andũ genuine. Mũndũ ũyũ ndarĩ na ũru nawe ngoro ndarĩ kĩ nawe. Tondũ twakinya he gĩthaa gĩkinyaga ũkainithia kĩgoco ũkona nginya andũ nĩ mambĩrĩirie kũhoya. Koguo rĩ andũ acio no andũ moĩ Ngai. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ gũthiĩ kanitha tiguo kũmenya Ngai ngũgĩ. Nĩ ũrĩa mũraria nake kana nginya nĩ wĩkaga ikĩro cia tha. We nĩ ũthiaga kanitha? Niĩ nĩ thiaga kanitha no ti hĩndĩ ciothe. Thiaga St Patrick's kũrĩa Thika. Nĩ ũhoyaga rũthario? Mbega nginya njĩra mũtharaba kuga. Rĩu hĩndĩ ya wĩnyerekia rĩu nyereketie. Niĩ ndanyerekia ona rĩmwe no reke ngwĩre niĩ wa kanitha. Kanitha ũtaranyita rĩrĩa rĩako thaa ici twĩ hĩndĩ ya wĩnyerekia rĩ. Na especially thaa ici nĩ hũre wiki na maũndũ marĩa tũigua batire kwa hũre wiki wĩkire kĩroko rĩ. Athani ndiagatuohera tondũ rĩu rĩ ũndũ ningĩ korwo ndirenda niĩ ndĩ ta wa waya no mwĩrĩ naguo ũndongorie. Ndĩrĩte wanjubagia rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ mafans maku rĩ mafans maku rĩ nĩ mahotaga ku understand who is Wanjiru wa Waya. Mafans makwa othe nĩ ndameria ati bata gũikara wĩ serious to waikara wĩ serious kĩndũ kĩrĩa ũrereherera nĩ mũrimũ na nĩkĩo na show yaku we ndũngĩhota gwĩka show ũmboekete ũtegũtheka yani ndĩmeraga ati ũtinda hau ũgĩtua serious ũretuire tondũ kwĩna andũ maconsideraga you are not serious wĩ ithako ndikĩrĩ serious na ndĩrendio mĩgũnda kwa amko ndikĩrĩ serious atia kĩrĩa njĩraga andũ rĩrĩa andũ magatigaga gũtinda yani ũndũ twaku reka serious ikagũgĩkenaga. Haya kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ how family yanyu rĩ nĩ yoete wĩini waku kĩrabu na kũina nĩ moete positive mokaga nginya kũrĩa ndĩraina. Number one support yakwa namba ĩmwe nĩ family yakwa kwanza my dad nginya nĩ Waya. Yes, ajitaga kũnduta tũrĩmbo twa tene tũrĩa ngũ perform ingĩthiĩ nyine handũ nyine rwĩmbo rũrĩa rũtabatiĩ nĩ ajitaga kũni correct. Kũu nĩ agũthikagĩrĩria. Sana sana sana. Babangu kwanza na mama witũ kwanja nĩ fandi wa mũndũ gwĩtwo wa Mũmbe. Mũndũ wĩtũragĩra na nĩ mũtongoria wa mwaki. Haritũire nĩ thaa cigana? Ya. Rĩu njũria atĩrĩrĩ mwana witũ kuguo support ya family nĩtũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩũraruta mawĩra maku oro mũthenya na kũina irabu na kũina kũrĩa kũngĩ guothe na kĩheo gĩaku nĩ social media kwĩna mũndũ thaa ici wĩna kĩheo ndĩra embrace kũingĩra social media etagĩrĩra akanyitwo nĩ guoko mũndũ ũcio ũngĩ mũtara atĩa? We mũndũ ndageterere anyitwo guoko mũndũ as long as wĩna smartphone thimũ njega gũkuoyaga kamera tarĩ gũti kĩndũ kĩrakũria andũ ta TikTok ngũgĩ. TikTok no ũngĩkorwo by the way rita rĩakwa rĩa mbere gũkuona nĩ TikTok. Yes. Ona ũngĩkorwo wĩna follow ũmwe na ka video karĩa woya he ũndũ karauga nĩ ũgwĩkora warara wĩna following ya 10,000. So gũti kĩndũ kĩramaketia andũ ta TikTok. We ũtiĩ gũikara thĩ hau wĩci ithu nĩ twanyitirwo moko hĩndĩ ĩyo no thaa ici niĩ ingĩra mũndũ tia gũtinda wetereire kũnyitwo guoko. We oya thimũ yaku wĩ record ikia ndũkamake no ũgũkuona na wonwo nĩ andũ erĩ we thi na mbere na gũikia rĩrĩ ingĩ ũgekora nĩ waumĩrire. Gũtuĩka andũ moka thĩinĩ wa industry ĩno nĩ mekaga orientation gũkũ ũguo gũkĩrwo gwĩkwo interview. We nĩ wekirwo interview? Interview atĩa? Asa niĩ nani rĩu rĩkĩrĩ mũhiũ rĩu niĩ ndikĩhutĩka. Nani ndekere mũndũ nani ndoka interview reke ngiũĩ maũndũ tondũ namo wamamenyeire kũ? Nĩ ndamenya kuga kana aca koguo nĩ wega ona ũgakoragwo na kana aca au ngĩũka no wana witũ ĩno industry nĩ ũkuoywo. Niĩ kĩrĩa kĩandeithirie nĩ gũkorwo ndĩ njũhĩga kidogo. Koguo nĩ wamenyete ndeto ĩno biũ mbere? Niĩ reke ngwĩre ndĩ mũndũ wĩtũragĩra akenete ta mũndũ. Ndĩtũragĩra
Kĩũria kĩngĩ. Aca we thamba tuikarĩra. Gwĩtũrĩra atĩa you know. Hĩndĩ we wĩ free rĩ. Nĩkĩ wĩkaga mũno especially when you are free? Niĩ watch. Nĩ nyendete watch movies mũno. You watch movies? Sana. Nĩ nyendete watch rĩrĩa ndĩ na free time yakwa, ndirenda kũhutia thimũ, ndirenda gwĩka atĩa, ndirenda gũikara thĩ, ni watch. Ndĩna kĩrĩa hũthagĩra. Nĩkĩ kĩu hũthagĩra? Kĩrĩa hũthagĩra mwĩrore. Ĩngĩ nĩ gacai ũguo kana? Ndiretũrĩra. Kana kawaini? Ngĩciragia what next. Kana kawaini? Onako nĩ hutagia. Kũhĩa ni. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wagucia bangi? Niĩ? Ngũgĩ we. Nĩ ũrĩ wagucia? Onamenya kwanja tinjĩtĩkĩria niĩ ndikwenda kũnyitwo. No nĩ ũrĩ wagucia? Ndikwenda kũnyitwo. Nĩ ũrĩ wanungĩrĩrwo? Niĩ. Akonungĩrĩrwo na gũkũ bara ũguo ci. Nĩkĩ ngũri na beta we nĩ ũrĩ wahĩa? Niĩ? Ũya nakuo no nginya ũgaikara. Kũya no nginya ũgaikara ũkĩhĩa. Mũtũrĩre mũndũ gũikara sober it's not that easy. Niĩ nyendaga gũikara ndĩ real, ndiendaga gũtinda atĩ njũke ngũhake maguta ngwĩre tĩkia. Atĩ maica marĩa tũikaraga timo wĩikaraga. Hapana. Mũndũ wĩikaraga ũguo ngaigua ndĩrenda kũhĩa. Maica-inĩ maku nĩ hawana perform ũkaigua this was the best. Ukaperform ukaigua nĩ mane wa perform. Nĩ hĩndĩ ndacĩire stage na Samido. That was a big deal. Yes, because nĩ anderete, niwe wa ndehire industry-inĩ. Samido. Yes, so ngĩthiĩ ngĩ-perform nake handũ. Ndarĩ na guoya mũno nginya tondũ ndarĩ na rũthario rwa koguo ngĩngũnderaga maitũ maria mwathani. Ndakinya harĩa nyĩmbo itikore. Na ngĩgĩthiĩ na ngĩhũra nyĩmbo ciakwa na ngĩinũka. Ndakenire mũno kũndũ twarĩ Thika. Mwarĩ nake? Twarĩ na Samido na andũ angĩ, no ndakenire mũno kwĩyonaga poster-inĩ ũguo mwĩ nake rĩ. Niĩ nĩ ndakene, ndendeirie andũ guoya. Samido is your friend? Natambũrire. Samido is your friend? Ni friend yangu sana na ni babangu kimusic. Mnaongeaga na yeye? Sana. Na nĩ anjĩraga ingĩhĩtia. Kĩrĩa ningĩ ingĩkwĩra Ngũgĩ, ũngĩaga kwĩrwo tarĩu nona Joy, niĩ tũrĩ arata nake no nĩ anjĩraga wahĩtia kwa mũndũ wakwa hau ndũneka wega no ũgathikĩrĩria. So nĩ tuonekaga ta tũ free mũno no nĩ hakinyaga handũ mũndũ agakwĩra haha ndũrathiĩ wega. Mũndũ ũyũ ũrandĩti ndagũtwara wega. Tigana kahari. Tigana kahari nĩ ati andũ erĩ kana atatũ niĩ ndanerwo. Mũtigane na kahari. Nĩ ũkũringa mũkĩmbo. Yes, so nĩ andũ appreciate-aga mũno makĩria. Raw movements yaku thĩinĩ, you know, raw movements ciaku nĩ rĩ wanekora, you know this is so much. Nĩ hĩndĩ ĩyo ndarumirwo, nĩ hĩndĩ ndekora, nĩ hĩndĩ ĩyo ndarumirwo, I think. Ndaiguire ndĩ thĩ mũno. Nĩ ngũgĩreke ngwĩre ndĩ mũndũ rĩrĩ, ndiheaga kĩrĩa na nĩ ngwĩrire, ndiendaga gũkorwo na ona ingĩmenya ndĩ na stress, thiaga ngetha kaũndũ ga gwĩka ndige stress. What is your favorite meal? Nĩ wendete kũrĩa tũirio twega? Njuge nĩ nyendete kamũkimo na beef. Na beef? Ĩni. We ndũrĩaga ngũkũ? Ndĩmĩrĩaga ndianga irio ciothe nĩ favorite kari. Kari, irio ciothe niĩ nĩ favorite ciakwa gũtirĩ kĩndũ itarĩa nginya thungura. Nginya thungura nĩ wendete? Ĩni taigua ya kĩrĩa ndĩrarĩire. Omithio we. Mbũkũ. Ukenda kũngũrĩra gatũ mama. I know, you know, we are blessed people. You know, industry no, you know, industry ũngĩadvise ta mũndũ ingĩra thĩinĩ wa industry no. Nĩ kĩndũ kĩa mbere njĩraga mũndũ rĩ. Amba ona kana nĩ ndaciũraina kana nĩkĩ. Ta mũgũrũki. Kĩndũ kĩa mbere waingĩra industry kana wĩ mũini wa gospel kana wĩ mũini wa dance kana nĩkĩ ũreka bomenyane na Ngai. Ngai nĩatũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Ngai ũkamenyana na Ngai atĩ kĩroko wokĩra ũguo nĩ wamwĩra we kũrĩa guothe ngũranga ũngitĩre kumana na thũ tondũ nacio thũ nĩ nyingĩ mwena na mwena mbere na thũ we warĩkia kũmwĩra ũguo eka ũrĩa ũgwĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenyana na Ngai. Where do you see yourself in the next 5 years? Ani ndĩrona ndĩ mũndũ ũmwe mũnene mũno tondũ ndĩ mwĩhoki Ngai. Mwĩhoki Ngai niĩ ndĩrona ndĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno andwarĩte. So ũrenda gũthiĩ na mbere na social media ũthiĩ ũkũrĩte. Biũ. Na thiĩ na mbere na ũini wakwa na Ngai akarathimaga ũini wakwa. Kĩrĩa gĩothe ndauga rĩ gĩkaiguĩka. Ningĩ no amenya no ũkĩine ningĩ andũ marigwo nĩkĩ no ni ingĩhoya Ngai kĩrĩa gĩothe Ngai
ndakuhoya mwathani ureke githeri. Yes, finally but not the least, you know, social media ni, you know, you social media na family yaku. How do you cope up with social media in your family? Okay, rimwe ni rehaga thina muno to muthuri wakwa no nake no tha muguruki ni athia okora ni ekire kiundu ni athia okora ni ekire kiundu ngaigua uru ringi mafansi magathi makamuhura mbica ta ndi arahuritwo na kazini yake ngatumirwo agathi akahurwo mbica na kucikanduria ngoro no ndire o mundu ithuĩ atumia ni twikaga ati twi ngoro cia kiria muno no ukorwo wina kiwiru ni ati mati ahurwo mbica na kuguo bio na mbote wakwa by the wi wiru bio eni akire wakwa ngugi ikora thakana mundu mwekere konjigarite na wecoke uthake ndungĩenda mũndũ ũcio athake nake we ndũngĩtĩkĩra mũndũ ũcio reke ngwĩre rĩu ũkoraga rĩu nĩ athire nĩ ekire kĩũndũ na kũu rĩngĩ nĩ athire nĩ ahũthire nirie kĩrĩa ahũthĩrire nĩtũhĩtanirie nĩ athire nĩ anganire he hĩndĩ anganĩte. By the way, hĩndĩ ũkanĩte what happened? Nĩ twahĩtanirie nake ũru mũno twahĩtanirie no nĩ agĩcokire akĩngũrĩra kanyamũ gũkũ kwa mũko niĩ ngĩcoka thĩ mwĩ mũgĩkũyũ ũgũrĩ ũnengeretwo gatĩri what else nĩ ũkũrelaxa. Finally na ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩ he hĩndĩ no tuona waina rwĩmbo kũrĩa mwena nĩ kwanyitania na mũkĩaria na Uhuru. Ha! Owo mũgathe. How was the feeling? Kwanja ndakoretwo ndabutwo ngĩcoka ngĩtwo ngaire kũ. Wetirwo atĩa? Ni mareke ngwĩre nĩ maũndũ ma Ngai tondũ connection anga ngwĩciria we ũkĩona haha rĩ wĩciria gũtirĩ mũndũ ũkũĩ na nĩkĩo njĩraga mũndũ ona weka TikTok yonwo nĩ andũ erĩ hujui huyo ni nani no ko mũndũ ũcio ũtarona wake rĩ ndũramenya no ko nĩ minister handũ oni ndahũrĩirwo thimũ gwĩ thaa 7 cia ũtukũ thaa 7 cio tuko ni ndikomaga tene ngirwo he na handu thaa 7 cio tuko no kioya thimu na ngioya thimu ithiaga kwa thimu maita maingĩ tondu uyu no so ndakioya niguo nderirwo ndirendekana kundu gwitagwo Kiriricua thaa 4 ngugi wa karanja na ngwite mothe riu ni thaa 1 ndari kuu na weritwo kinya thaa cigana nya themo wari kuu ngiurio atiriri ukuria bacon kana kiria kana matumbĩ kĩmera marecio nĩ kaũndũ kangenirie so rĩu then you know no amenyete nĩkĩ ũretirwo ndamenyire tondũ nĩ ndendirwo nĩ rwĩmbo rwakwa ndĩretwo Ngai-inĩ nĩ kwanyitanire angĩgĩthiĩ mani nginya ndieraga andũ kũrĩa ndatindire ngira andũ nĩ ndĩ mũmakio mũthĩ hena kĩũndũ kĩroimĩra ona tigacokire gũtĩra rĩro twakĩariri na thimũ rĩ niona ndiaroraga atĩ kĩrĩa ngũnengerwo kũndũ kũu ta harĩa ngũkona andũ arĩa mandigicĩirie niona kĩoni na thaburia we no ahetwo thaburia ya gwĩkĩra mbũtũ kwanja ngũgĩ kũrĩa ndakinya rĩ ni ndatiritagwo ta queen arabu rĩu twatũnganie na andũ akũrĩa ndandĩkĩtwo rĩu matiendaguo manjarĩrie yani kamera ciothe nĩ ingũrĩkĩte ũguo kamera ciothe cigaga mũini wĩ gatũ mũndũ wa waya rĩ kaũndũ ndakenereire mũno tondũ ndingĩona gũkinya handũ ta hau rĩ no ito Ngai nĩkĩo ndĩrakwĩra hingo ciothe ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ũkaigaga Ngai mbere it shall be well ni nangĩgĩthi kwĩ mũgathe tũgĩkĩaria nĩ mũrĩ muona na hĩndĩ wĩki kana hĩndĩ tuonana na nĩ njĩraga andũ acio manjĩtĩte mũnjĩte ndĩmuone utarakũra thank you so much for coming that was so enjoyable nĩ twakena mũno you know nĩ tũkenagio in fact nĩ tũkenagio nĩwe one thing I like about you your sincerity na nĩwe gũkũ ithuĩ twaragia ũhoro wa ma your sincerity aĩkorwo nĩ ũhĩaga ũkaiga nĩ ũhĩaga aĩkorwo nĩ ũtogaga ũkaiga nĩ ũtogaga you know that is life ira nĩ ndogaga tondũ nĩwe ũĩ gwĩkĩra cumbĩ aĩkorwo nĩ ũhĩaga ũkahĩa nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ at least no guo twatheka imagine tuongererwo matukũ ũgĩtũrehere mũthuri mũthenya ũmwe mũthuri nĩ egũka there are people that say that you fake it ati we fake ati mutiri muthuri njuragia atiriri na nĩ ngũkũria ngũgĩ no ngĩtĩkĩra gwĩka na mũthuri wene kĩrĩa ona mũtumia wake ndegũkĩona na mũkomage nginya ũrĩrĩ ũmwe imagine no kahari no ngĩtĩkĩra atĩ niĩ ndĩreka na mũthuri wene maũndũ ta mau kana ni mũthuri wakwa etĩkĩre njĩke maũndũ ta mau. Is that serious? We ni ona kĩrĩa nĩ ndĩriraga mũno kũndĩti mũndũ famous tondũ rĩu rĩ andũ nĩ maragia mũno maũndũ maingĩ na mangĩ matiramenya nĩ magũtura ngoro kwaje especially when your life is in public. Yes.
Thank you. Oni wakwa. Ugaciugo ciaku cia muthia turikiririe. Thank you muno bandu aguku kwa ngugi wa Karanja na ngakimwihoya maithe mabuate. Tamere kure wonekaga. Ni njitagwo Wanjiru wa Waya kila mahali. Woka TikTok, Wanjiru wa Waya Facebook, Wanjiru wa Waya na YouTube ma-subscribe. Tira. Nwendaga mbeca. Ukwenda mafans maingi muno macrash maku uguo. Namba yako ya thimu ni 0704 600 186. 0704 600 186 irutaga Felista Wanjiru. Wanathie handu mafans magakwenda ni magucendiucaga muno guthie handu atia handu ta ringi ugathie handu kuina kirabu mundu akagwa nawe pio ta riu kwanja ngeina ruru rwa nyondo cia magutari ndimuragia riu mundu okorwo ndakina ciake okona ni mandugiire ngagitharwo mafans bakwa twendogo nao muno mafans wangu na wapenda zaidi na wanajua na wapenda sana ni uthia gu perform kundu kwina mafunctions yeni gutira handu itathiaga uthoni ki maundu mothe gutira handu itangithi gwika ati uhiki no winaga cia gospel pio ona ni nguruta rwimbo rwa gospel soon rwa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu mau mothe ngigereire ni ruo ruroka by the way next ya tirine yako. Oh, that was powerful. Thank you so much for coming na nitugukena muno ni gukuona and industry no ri andu ni moke ni nene industry no ni nene muno tafadhali mwetekera guthi kuria kwa Wanjiru wa Waya just subscribe ore mutuonetie wendo ginya tukamaka ginya thi yothe hakuhi rugame. Let's go thini wa YouTube yake tutike ko tukimu subscribe channel ini yaku ya YouTube ni Wanjiru wa Waya. Wanjiru wa Waya kila mahali diseje Facebook Wanjiru maitu kacenjagia Wanjiru wa Waya kila handu Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you for coming go to Ariria ni twakena muno na gukuma fans ni makwendete muno we know na muthenya ucio ni watu promise ni guturehera bote ni ngumurehera bote wakwa I promise you na hindi ndokire mafans maku ni manyonirie wendo muno na wapenda sana ya mawikirie kindu majikirie kindu no ninge ndia guikirie tondu riu aru ndio na nenda kuhea ndeto ni ndukijikirie kindu niki kwaja tambo ngurire kiora ngurire kamere maguikie kindu mafans maku wa Karanja mukindorera ritho riatha ndio mwana mwihang'eri by the way she is a very hard working woman na ni akwenda gusupport ikorwo wi hau uguo ni ukenagio ni wini wake muikirie kanyamu nigetha onake agikene nigetha na akigie morale ya guka guku next time nigetha twamwitaga gitengera na ni ndi wa guku by the way kwa muri yo family ni thank you so much asante tugathi kuona karituri tuguthie soon next week tuthi next week ni sawa next week anyora ningi aguruke aitone modo ara ipsi Okay, thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno ucetagwo Wanjiru wa Waya a happy soul like me na nitukenaga muno ni tondu wa wendo waku ndothie na mbena gutwini na njira ya subscribe no ko ringi tukenaga na wendo rakena ikia link no kuri andu ingi muno nigetha tute uko twikinyira andu ingi muno tore kungioteteka na tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku subscribe share comment na weke maundu maria mangi mothe na nitugucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku no ega ngurikania ati Promito Limited mario kuo thank you tukwata twikumenyithia ati niturathiuruka kuona miako ya Promito nigetha andu aria maigaga no nginya mone ni toma ona Thomas ni ingi onore maturana Jesu baturaga na Jesu rore igaeraga Jesu ndie ndugwika kadabura gaku haha kejambe hutie ndime nyaka ne acokire kuhutia ndi njoraga toba tangirika muigua njoke reugaga asa ndie ndikwenda kuigua awire ndari ororogi karibu sana asante sana guko nako nikitegena na kwira riria woneka maita maingiri gako woneka muno ndi kundu ingi tau ndi ndagutwara na nyuki tau ndi ndagutwara Mobatha tau ndi ndagutwara na guku Joska ba ndi na ntwahandeire oba mwana kioria ndakwiraga wa nduthi ni agire kamucie kega muno riu no nari hago kahoro ko agikaraga ogwake ona ni ndikiri muone kioro uguo ndingioneka mahinda macio bothe hari uri onekera ri Hego tigagituike ate gwa Karanja ikaragetereire ona guratuika ni huthu kuona rigathi gukira ngugu wa Karanja igathi busy ndakwire ngeithi cia mundu witagwo Peter Ndogoni Ndogoni okay na ngwenda gukuhe ngeithi ingi cia mundu witagwo Gicure ngwira ndikwiragira haria ndaciririkanira muthuri witagwo Gicure nake turumagirira muno okay na nguhe ngeithi cia mutumia ungi customer witu kuma kure mwena wa Belgium na ni atwikire super agent oh wow that's beautiful kure bururi-ini wa Belgium nigetha nake ateithiriria andu aria mangienda kugia micii matuike ni magia micii
Goko ino nyumba ndamionete mitandao. It's a very beautiful house. Nyumba ino ni ya client witu. Na ni aria twakagira a mundu kwenda gucoka amiendie. Koguo uyu no acoke amiendie. Na ni aramiedia. Ni aramiedia. Is a mansion 3 bedroom. Ina nginyagia family room na family room ino convert na twike bedroom ngenda. Na riu ni ta kurikiririo uguo. Ni party ya iria nacio tugukorwo tukihandover mweri ni uyu ungi. By the mweri uyu rathi guthira ni tura hand over quite another a number of projects. Tiga riu no haria hihi utakoretwo kioneka uguo ri ni tuhandite over quite a number of projects. Ici nĩ iria igũkorwo ikĩhandirwo over kuma mweri ũyũ ũngĩ. Rĩu ĩno nĩ ĩkũneanwo na ingĩ tũgũkorwo tũkĩhandover na ethirio 30%. Mũtaratara oro ũrĩa no ũrĩa tũikara tũgĩcokagira atĩ ũrabatara kũhingũra construction account. Wahingũra ũtware promito kĩa-inĩ gĩaku gwĩke mathabu ũrenda nyũmba igana ũna makwĩre kuo cost mbeca cigana ũna wĩrwo wĩigĩre 30% magũbandi 70% ũrĩhage oro kahora na magwakĩre. Na arenda rĩu tũthiĩ twakĩte nginyagia cia ici ingĩ tondũ cia ici ciothe irarĩ vacant arenda gwaka nyũmba hacia gũkomborithia cia kwendia na arenda twake nginyagia cia-inĩ ici ingĩ na arĩkĩtie o kaũndũ kahũthũ mũno. Rĩu akona mũgũnda ũyũ rĩ kũringana na ũrĩa ũgũrĩte rĩ athiĩ kũrĩrĩria bei ya kwendia akona no ongereire na ciringi 500,000 only 500,000. Rĩu akona ndaragĩa na value no rĩu na nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba rĩ rĩu nĩ akũgĩa na value nene mũno nene makĩria ya ciringi 500,000. Noguo nĩguo twĩragwo na andũ arĩa mena properties matoĩ mageka atĩa nacio no tũgwakĩre nyũmba ũtanye ci cia kwendia. Rĩu already nĩambĩrĩirie nginyagia kũheo offers cigana ũna na nĩ akuona na nĩ is a very beautiful house gwĩciaka harĩ nĩ akũmonia ũrĩa hana. Is a very na nĩ ũkorwo rĩu tũgwaka ta ingĩ 6 haha. Nĩ 6 tũkũ extend haha ũguo 3 mwena ũyũ na 3 mwena ũrĩa nyũmba 6 haha. Rĩu nĩwona nĩ agĩa value na number 2 mbeca cieno rĩ ciata kũhũthĩka ci 30% ya ici ingĩ ciothe tondũ no amĩendia no 30% ingĩ ithatũ acoke aciendie endia yake iria. So rĩu rĩ ĩraongerera value property yaku na no ũrĩa tugaga no wĩrige no njĩra ya kuongerera property no wake nyũmba no njĩra ya gwaka kuongerera property na gaceri kuma kũrĩa UK nake kũrĩa na no haha Kitengera tarĩu gakorwo tuma na time nĩngĩa kũingĩra gũkũ Kitengera gũkũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũrakare nĩngĩa gũtwara gwake ĩndĩ wengĩ nĩgetha ndigagĩũkage o mũthenya ũmwe na gwake nĩ kũrũmĩrĩrio wega mũno na nginyagia DSP. Na nĩ wega njĩrĩro ritũ ndiendaga gũtinda ngiumbarara andũ aya thutha maikara mĩako-inĩ na gũkũ na ũhoro ũcio ndiwendaga mũno ndireke njikare na gũkũ ũguo thĩinĩ reke nyara ndaguthũka ngona igĩrĩ ngacoka ona mabundi mamwe me serious mũno taĩ kũringa na ihiga. Gũkũ Kitengera twĩna kũndũ kũingĩ mũno he mũtumia ũrĩa mũrata waku wĩtagwo Rosemary tũmwakagĩra haha rũgongo. He mũtumia ũrĩa waku na nĩ aranjĩrĩria rĩ gũkũ nĩ akwenda gũtũgeithia mena mũthuri wake wĩtagwo Irene tũramwakĩra nyũmba cia hostel nake nyũmba yake ĩrĩ haha rũgongo nyonaga rĩmwe kaharia kĩcionangi ũguo. Nĩ ngũkwĩraga ũhoro wa Jerry na arĩ na DSQ ũngĩona rũthingo rwake rwakĩtwo na interlocking blocks rumĩrĩte wega mũno very beautiful nice na rũrĩo rwa haha ũguo tũkĩrĩ rĩu Kitengera ũngĩingĩra ũguo rĩ nakuo kũhana njunja mabundi maitũ maingagĩra ũguo na gũkũ kũngĩ na no kũgeria gũkĩhũthia o ũrĩa twĩra tũkwehereria mũrigo ũcio wa mabundi wa material wa mbeca na ũgĩe mũciĩ. Rĩu mwene nyũmba ĩno anjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe ndaririkanaga atĩ kwĩna mwako nĩ ta yaku ũrĩa ugaga atĩ ndũririkanaga wĩna mwako tondũ rĩu rĩ nĩ wehereire kũu kana maroka maraikara niĩ bata nĩ ndĩti iria hetwo niĩ ndengerwo mũciĩ the rest rĩ menye nĩ atĩa. So basically that's what we are doing na rĩrĩa ũrĩikara ũkĩonekanga ũguo rĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩgũtwara kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũkĩone wĩra ũrĩa tũraruta. Na tũmarikanie atĩrĩrĩ tũtanarĩkĩrĩria twĩna offer ya Easter offer ya 100,000 mũndũ kũhingũra account kĩhinda-inĩ gĩkĩ 100,000 rĩ 100,000 is a lot of money. Mahũragĩrwo rũhĩ ũrehete 100,000 harambĩ-inĩ ona harambĩ ndũgetagĩra wetuo wĩtagwo wĩ wa mũico ndũkambe kũruta ciaku no rĩrĩ tondũ waruta cia ngĩrĩ mbekwa kũruta. Rĩu nĩ tũrakũhe ciringi 100,000 na he mũtumia mũrata witũ nake mũno na nĩ anjĩria ngũgeithia aikaraga kũrĩa mwena wa Buruburu na no customer
witũ kũndũ arenda tũmũthondekere kũu na nĩ anjirie ngũrehere ngindi ciake mũtongoria mũnene wa kũrĩa PCA atumia PCA metagwo atĩa arĩa mothers etagwo mothers nĩ guild yes mũtongoria mũnene wa guild nĩ anjirie ngũhe ngindi ndaciamũkĩra ngũhe ngindi ciake nyingĩ mũno na ngenge mũno tũgĩkoretwo tũkĩaria nao turamera turarĩ na mũndũ wĩtagwo Emilio nake nĩ turamwakĩra kũrĩa mwena wa Embu Emilio ti marĩtwa mahũthũ mũno rĩrĩa rĩoĩkaine na ũrĩa Kĩbakĩ aikaraga kũrĩa nĩ ndamwĩraga ũguo we ũrarĩa watho bara mũndũ wĩtagwo Emilio ndamwĩra ndũgacambithie rĩtwa nĩ andũ genius ndũngĩwarigitharia kahari kamũigua kagoni yanjĩrire ngũgeithie mũno mũrata witũ no nake no tũrakĩmwakĩra akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na no customer witũ tani tumarikania ati you just need to open an account with the Promito just that oguo tu uhingũre wambĩrĩrie process construction account uhingũre construction account wambĩrĩrie gũsave pole wambĩrĩrie kuaccumulate 30% kũngĩ ũhoro ũkĩũgĩkate ũkĩrehe na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka super agent nĩ ngũkũheaga na kũrĩa kĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wa andũ arĩa matuĩkire dealers a Safaricom makĩambĩrĩria ũmũthĩ nĩ billionaire courtesy of Safaricom take advantage kuri andu mari ritho ria kuona na kumbere makona haha hari undu harerwo take advantage na ni tugweta maundu haha macoka makane tugwetanga maundu haha turaragia horo wa ndora ni kugwa riu kuweragwa tukira andu nyumba ni ikuongerereka na ni iguthie ciambatite uguo na no cio ciambatite ona no ciguthie cikiongererekaga riu he muthuri witagwo Peter Kanyi tukwaragia nake umuthi nake ni arenda tumwakira na ni anjira gugu kanjira kaida hetukwo ni maundu ndio haha tondu riri ni ndironete horo ucio ndenda munjakire riu ndona tada ndahitũka ona riu tũngĩikaranga no cikuongerereka no gũcenjia so please take advantage hĩndĩ ĩno twĩna offer open construction account tu ũngĩkorwo nĩ kwenda gũtuĩka super agent ũbenefitage na 1% of the 30% nĩ tũgũkũhe kĩndũ gĩtagwo agreement ya gũtuĩka nĩ twa appoint officially gũtuĩka a super agent o ta ũrĩa twanekana arĩa angĩ nĩgetha nawe ũhote kũ-facilitate na ũteithie andũ aingĩ kũrĩa wĩikaraga na andũ arĩa makũĩ ũhoro wa wĩra ũrĩa tũraruta na Promito. You're very right. Thank you. Namba ya Promito ni 0729506506 wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe nao ona wĩgire kamũciĩ ta gaka to celebrate mũthenya ũmwe tukĩhingũra gwaku mũciĩ. Thank you so much. See you next time. Thank you. And finally, Terrain Africa Properties Limited Mario Kuno maragwikia mbere tukamucokeria ngatho cia mwanya muno thina wega tiguona wega raria thayo itikagire tunene hindi wengi. God bless you. See you next time. Thank you.